Akiaria hĩndĩ ya mambura ma muthenya wa aruti a wĩra thĩinĩ wa thĩ, President Uhuru Kenyatta ũrĩa ugĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta mbeca cia kũnyihĩria Akenya thogora wa maguta na gũcinengera kambuni cia kwendia maguta. Nĩ arutĩire kambuni icio mũkana akiuga nĩ cikuoerwo ikinya rĩa watho nĩ ũndũ wa kuima Akenya maguta na gũthiĩ kũmendia nja ya bũrũri. Wengine wenu mutatumia hii subsidy na badala ya kupatia Wakenya mafuta munaenda kuuza hiyo mafuta kwa bei ya juu kwa nchi ingine. Tunawaona na tunawaangalia na tutawachukulia hatua, na hamwezi kutuambia na mtuambie hatuna mafuta kwa stesheni zetu na tunajua hiyo mafuta munauza kwa nchi zingine nje, mukitumia ati ndio mutengeneze faida huko badala ya kurudisha benefit kwa wananchi wa Kenya. Yetu sio ya kusaidia nchi zingine, yetu ni ya kusaidia wananchi wetu, na hiyo ni ukweli wa mambo na mutaiyaona tu. President akiuga atĩ thogora ũrĩa maguta marendio naguo bũrũri-inĩ wa ciringi 144 maguta ma betũrũ na ndithũrũ 125 na 113 maguta ma tawa nĩguo wa thĩ mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Akiuga mũrigo ũyũ ũhũthĩirio Akenya nĩ thirikari ĩrĩa ĩrateithĩrĩria kũrĩha ciringi 29 harĩ lita ya betũrũ na ciringi 40 harĩ lita ya ndithũrũ. If we had not protected our consumers against this global increase in fuel prices, our petrol prices would have been approximately Kenya shillings today, 173 shillings per litre for petrol. If it was not for the subsidy, the price of diesel would today be 165.7 shillings per litre. What this means is that without intervention, everything transported by diesel engines would have gone up by 25%. President akiuga kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro kumanĩte na maũndũ marĩ nja ya Kenya na nja ya ũhoti wa thirikari. There is no question, fellow Kenyans, that the cost of living throughout the globe has shot through the roof as a result, first of COVID-19 and consequently as a result of the conflict that is ongoing in the Ukraine and Russia. But we here in Kenya have taken measures that we consider sustainable. I know people would want more, but we can only do that which is sustainable, that which we can afford, to cushion the vulnerable, including workers and our farmers, especially on the cost of inputs. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.